Ukirora uri haraihu ukuona tari mabati o ta maria mangi, no wakuhiriria ukagia na utiganu wa mabati ma solar tiles ici iria itumikaga kugita nyumba na oho cigakuhe hinya wa thitima ugitumira miruri ya riua. Thukuru uyu wa Gaitheri gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kaunti-ini ya Murang'a ukoretwo ukiriha ciringi 100 o mweri hari uhuthiri wa thitima, undu uria watumire methe njira ingi ya guthondeka thitima itari na ngarama na kuguithia ngarama na murigo munene uria makoretwo makuite. After kurora maundu matugiaga na thitima rimwe riria ciora tukaremwo kuhuthira macini citu cia kuruta nginya igeranio, ni twaoptire gwetha njira iria tungiona andu mangituteithia tugie na thitima tureta ingihokeka. Kiragu ni atariirie ati thitima ino ni ya muigana wa kilowatt 2.4 na ni ihotaga kugomania mabataro mothe ma thukuru uyu kuma o irathi-ini, computer labs na mawabici. Iyo ni thitima njiganu ithu kuhuthira cukuru ona ria gutari thitima thiini wa ihinda ria mathaa ta 6, koguo na kungiura thitima ati tukorwo turahuthira solar na gutire na theri wa kuigana muthenya mugima ni tukuota kuoperate cukuru. Ni atariirie uria solar tiles ici cirutaga wira o kuma mabati iguru nginya gucoka gwakana. Ino niyo yoyaga mwaki uria umite solar iria ikuria roof-ini itu iria tuhuthagira roofing tiles ciina solar ugokoga charge battery citu ciaha, na battery citu ngirora citihuthagira mai, koguo stira need any maintenance ana kurorwo, koguo ni reduce cost yo. Kuma hau mwaki ucio goko kaingira haha machine ino ni inverter iria garuraga mwaki wa solar ikautua ta mwaki wa thitima iria yumaga gwa Kenya Power. Iyo niyo twitaga AC, koguo ikagarura mwaki wa DC ikautua AC nigetha tuhote kuhuthira machine-ini iria tukoragwo nacio na gwakia thirofu. Ona kuri ouguo hinya uyu wa thitima ndwagaga mathina amu ukoragwo ukihoka miruri ya riua, na riria riua riaga na mwaki guthie thi mekaga atia. Turathi na mbere na kugeria gwetha njira ingi njegega ya ku conserve mwaki, na arutwo aya ndirakwira makoretwo gikundi-ini giki ni marokire na project ya kuhuthira power storage using tanks, na niyo tukoretwo tugietha funding. Na to thitima tu mabati maya mari na uteithio wa kugetha mai maingi maria mahuragwo na gwikirwo matangi-ini, undu uria uhotithitie kuhonokia mbeca iria riu irahuthika na maundu mangi. Undu uyu no uhete arutwo mayu mathomo-ini ma biology na physics ta uria matariirie. Ni tuteithikite na ni tuageretie guteithia cukuru ciana ici ingi uhoro wa tukamathomithia uhoro wa kumenyerera energy. Ni ndeithikite muno kuona ni menyete guthondeka indo ta graphs na ngamenya uria energy iyo irathie na mbere riria irabata na riria irikuruka. Thukuru uyu ni wanyitire itemi hari macindano ma Zaid Energy Project for Schools maria matabanirio Abu Dhabi bururi-ini wa Dubai, na unagutuika andu ahotanire ni macemanirie na andu abatari macokire gucera thukuru-ini uyu na kunyita itemi hari wikiri wa sensors, wifi routers na guthomithia arutwo uria marihotaga guthoma graphs cia uria mwaki uratumika thukuru-ini uyu. Mutaratara uyu wa gutumira hinya wa kiriu uikaine ta renewable energy ni uhonokeirie aciari a thukuru uyu wa Gaitheri mbeca nyingi, kuona matikoretwo makiriha thitima na niguo mahoete mathukuru maingi kuyukia mutaratara ta uyu. Gerivotera Kameme TV kuma thukuru wa secondary wa Gaitheri Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.